Mĩario ĩno ĩrutĩtwo nĩ atongoria a ikundi cia andũ kĩũmbe mwena wa Rumuruti Laikipia kũrĩa mehinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra gĩthomo kũrĩ ciana cia kuma ndũrĩrĩ cia ũrĩithia. Atongoria a gĩkundi kĩa Pillars of Mercy maugĩte ciana nyingĩ kuma ndũrĩrĩ-inĩ icio nĩ ciũragĩrwo nĩ mathomo mao na kũingĩrĩra ũrĩithi. This will be a way of unifying Kenya, that each tribe will be there, but they will all be Kenyans as well. And this will help Kenya to be strong, young and old. Mũramenya mwena ũyũ nĩ mwena wa kĩrĩa wa gũthama thama, na rĩu ciana ciĩ mwena makĩirwo cukuru, nĩ ũkuona ciana icio ciĩna handũ hega cingĩikara. No kũgĩe na thukuru, ciana icio itige gũtuĩkaga atĩ no kũra irora tũhũ ikĩrĩithagia, ona airĩtu anini makĩgĩaga nda tũhũ nĩ tondũ wa maũndũ ma kwaga kũgĩa ũigĩrĩrĩki mwega wa gĩthomo. Atongoria a ikundi ici mahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũnyitanĩra na ikundi cia andũ kĩũmbe kwagĩrithia mũtũrĩre wa aikari. Everything that every vocation we do, we will do something that empowers the young people to apply their knowledge. It will be a higher mark for Kenya. It'll be an international school. Korwo thirikari no ĩnyite gũkũ kũmaga ũũ mũkono nĩgetha monio ũrĩmi ta wa greenhouses, kũrĩa atĩ ona riũa rĩara nĩ marĩonaga kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gwĩteithia, ona makĩria ũrĩmi ta wa ng'ombe, monio ũrĩa ng'ombe nini ingĩrĩmwo. Tongoria thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra gatagatĩ na ĩnyite NGOs ta ici guoko na ĩtuĩke a gũciteithia. Ũmũthĩ nĩ mateithia bamĩrĩ makĩria ma 600. Icio nĩ bamĩrĩ cikũrĩo ũira wa ma nĩ kĩo kĩa andũ aya. Nĩ tũroria ũhoro wa ikundi nyingĩ cingĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ na ũhoro wa gũteithĩrĩria, tondũ nĩ wamenya one thing, wahe mwana ũcio nguo ta icio nĩ ateithĩkaga, nĩ akuona cia gwĩkekĩra. Marĩte marĩ itũũra-inĩ rĩa Rorora, location-inĩ ya maũndũ nĩ merĩ thĩinĩ wa ward-inĩ ya Sosian. Riũa rĩrĩa rĩara ng'ombe, andũ arĩa mena ng'ombe nyingĩ mũno nĩ gũkua ikuaga na mũndũ agacoka kĩawanu, no arĩa mangĩrutwo kũrĩithia ng'ombe nini, ona ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ gĩthomo kĩega mũno. Inyuĩ na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ kũna gũtirĩ irio ona gũtikĩrĩ mawĩra, na project ĩrĩa marenda gũceti haha nĩ kwandĩka makĩria ma yuthi 10,000. Ĩyo nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ĩgũgĩkorwo ĩkĩgunĩka na njĩra nene mũno makĩria. Wakwa Pillars of Mercy bado nĩ maramakĩra borehole, of which nĩ njega biũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Rumuruti, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.